Itora ria gwa Shears Nyakinyua ri muhaka-ini wa kaunti igiri, kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Naikuru. Guku rigikorwo na aikari makiria ma 2,000 aria othe ni arimi kumanagia na ng'undu cia migunda iria nicio utonga wao. Twi muhaka-ini wa gatagati ka Murungaru Ward na Marewa East Ward. Kwoguo riu twi haha twi muhaka-ini. Oguo tungikinya makinya matatu haha ni twaingira Murungaru Ward. Twaharuruka riu ningi makinya matatu ni twaingira ward egwitwo Marewa East Ward. Nio West nio ya Murage. Thengia ya aikari aya gukorwo mari na utonga na buthi muingi wa irio, itura riri rigikorwo ritiganiirio ni atongoria aria mathurire. Ni tuthuranaga na tukaumira tene muno guthurana. Ona nene itu tutimoe marithanega igai-ini twakimuonete no gavana twamuonire kiratathi-ini uria mahoro kiratathi gacurio. Koguo niguo tumuwi no tutimoe makiria ma hau. Koguo anene aitu ri matucaira tondu moka hindi mena mathina bakenda guthurwo no marikia guthurwo uhoro ucio gathira na tukariganira ithu tugatwe migingo. Thina wa barabara, mai matheru ma kunyua, thitima na githomo ni amu manakirwo irathi 3 tu thukuru-ini iria yagirirwo gukorwo iri ya muingi, no thukuru uyu ndwanatumwo murutani. Uguo aciari magacungirira gutwara ciana ciao thukuru-ini wa mundu kiumbe uria ni wa ndoro no tari mukinyaniru undu wagirirwo ni gukorwo ugithomerwo ni ciana. Cukuru ira twakeirwo irathi 3 cia ihiga no tutiri arimu. Oguo ithuĩ tupurivaga guthie cukuru wi haha turiganitie wi Kinangobu witagwo Mwihoti wa ndoro. Ciana citu riu ri ithomagira cukuru wa ndoro twakeirwo irathi 3 cia ihiga. Riu tukona na kaba guthi cia ndoro gukira 3 cia mahiga citari arimu. Aikari makoragwo na ihinda iritu riria mekumiria magetha mao gutwara ndunyu na irio nyingi guthukira migunda-ini ni guthuka gwa barabara. Na korwo barabara ino ya mweno wa gwacia yahota guturikania uguo iturikaniti na Gatamaiyũ tukonaga nari kono twakirwo thibitari guku no tugikene no tugakiuria atiriri ona kono igiturikania ngari hotage kuingira tugathi Naivasha direct ri undu ucio no tukenie. Riu muingi ni uritie ikinya ria na ihenya gukinyukio niguo barabara iria ingirite itura riri ya kilomita 16 yenjwo na ikirwo maramu, guku makiuria onao gwikirirwo thitima micini yao, menjerwo ithima cia mai matheru niguo magunike ta akenya aria angi. Heagwo mbeca cia thirikari nigetha maturutire wira no hatire hindi mari maturutira kuma riria manjiririe guthurwo na gutiro ndo tungiuga no uria tungiuga ni ati mbeca citu to ni makoragwo manetwo ni turamathaitha na tukamehoya nigetha moke maturutire wira witu. Riu akona barata ino ri ingigiuka yumire ona nyitane hihi ona tukauga tuthongerio hanini ni tondu uria tuthinika. Ni aikari mabati gukorwo makigunika kumanagia na thirikari cia matura ona kana kigina kiria kigayagwo kuma gicigo-ini kia ubunge kia Girigiri, no aikari aya makauga matigitwo oro uguo nginyagia makaumanagia na gubatithia itura riri na kurita migingo ni undu wa gutiganirio. Thengia wa itura riri gukorwo riri rathime na buthi munene muno wa irio, thina wa guku munene ni barabara, wagi wa mai ma kunyua, thitima oro ndomwe na thukuru. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Shears Nyakinyua gicigo-ini kia ubunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.